Kuma riria thirikari cia wathani wa matura ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013, magavana atatu nĩo mbunge ya Senate ĩkindĩrĩte kuhagurwo kwao, uria wari gavana wa Nairobi Mike Sonko, uria wari gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, na wa ica ikuhĩ arĩ uria urari gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Arĩ kiumia kimwe thutha wa igoti gukindira kuhagurwo gwa Kawira, Spika wa Senate Amason Kingi nianyitirĩire mbunge ĩno nĩ akihinyiriria itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. These documents therefore stand as a testament to our steadfast commitment to upholding the highest standards in impeachment proceedings, ensuring due process, fairness and justice. For instance, the impeachment of the then governor of Kiambu County and even the recent case of the governor for Meru County. A case that underscored the importance of well-documented evidence. The Senate upheld their removal on solely presented grounds, setting a precedent for future cases. On the other hand, 3 years ago, the then governor of Wajir was reinstated by courts, not because he was found innocent, but because the county assembly failed to conduct adequate public participation. Gona-inĩ rĩa kuruguria mutaratara mweru wa kuhagura mangabana, niateteire bata wa MCAs gwĩthaya na wĩira mũiganu magĩtengemania rĩendekithia rĩa kuhagura gavana nĩguo kũrigĩrĩria ihĩngĩca mutaratara-inĩ ũyũ. In some instances, cases have collapsed due to rush proceedings or failure to provide the accused with a fair hearing. This manual corrects these pitfalls by offering a step-by-step breakdown of impeachment procedures. Kingi ningĩ no ugĩte kũngĩaga mutaratara mũkinyanĩru, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhũthĩka nĩ ateti gũkinyanĩria mĩto yao, na oho mutaratara ũyũ no guteithiriria gukuruhania mũingĩ ũrĩa kwagirĩire. It is not secret that impeachment has at times been politicized and weaponized by different actors to serve interests beyond the pursuit of good governance. Without proper guidance, impeachment proceedings risk being politicized, misused, or rendered ineffective. Citizens have often been left out of the process, even though public participation is a constitutional requirement. This manual highlights how the public can engage meaningfully in impeachment proceedings. Maingĩ ma macira makonainie na ũhagũri wa magavana marigagĩrĩria magoti-inĩ, kĩũria gĩa gĩkiro kĩrĩa rũhonge rwa magoti ũbatiĩ gwĩkuruhania mũtaratara-inĩ ũyũ gĩkĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.